Thutha wa mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka kuregana na kwamũrwo gwa kamĩtĩ ya IEBC harĩ marĩtwa marĩa maamũrirwo nĩ president agĩtetia mũng'ethanĩro kwaga gũkuruhanio. Rĩu ambunge arĩa megĩtanagia na thirikari nĩ mambĩkĩte mbũkĩrĩra kũrĩ Kalonzo ũrĩa marauga arongoreirie kũhanda iremithia igoti-inĩ. Hii ilikuwa consultative kwa sababu ilianza Bomas NADCO ambayo ilikuwa imeongozwa na Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah. Hapo ndio walituletea sheria ya bunge, katika bunge sheria ya IEBC. Wakasema selection panel ikuwe expanded. Ndio Mheshimiwa Kalonzo akatoa mtu yake anaitwa Dr. Koki Muli akakaa kwa ile selection panel. Ateti aya marauga Kalonzo ni ũmwe wa aikari gĩtĩ arĩa matongoragia kamĩtĩ ya gwetha ũrũmwe gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro ya NADCO ĩrĩa ũmwe wamendekithia nĩ kũmba IEBC njerũ, rĩu makiuga arĩ na ũhinga na gũkũ makĩmũnyũrũria na mĩthingi ya kĩũteti. Ningependa kumuuliza ndugu yangu Kalonzo, tafadhali nionyeshe kwa hii sheria ambayo tulipitisha ni wapi inasema ati Kalonzo mpaka aulizwe. Ya pili, wakati nyinyi mlikuwa katika mamlaka na uhuru katika ile serikali ilipita, wakati mlikuwa mnaweka wale kina Cherera na wenzake, ni siku gani mlimuuliza William Ruto? Kama hamkumuuliza, mnangojea sasa muulizwe na nani? Mambo ya IEBC ifanyike haraka sana ili sisi wale ambao hawana representation wapate pia kupata nafasi ya kuongozwa. Ati sasa mtu anakasirika ati yule amekuwa chairman ama amekuwa mmoja wa wale ambao wanaenda kupigwa msasa ni Turkana. Kwani Turkana walikosea nini Mungu? Wabunge mupitishe hii maneno ya IEBC ili tuwe na IEBC. Kuna constituencies ambazo hawana representative. Kuna watu ya upinzani ambaye wanapinga kila jambo. Wakilala wanatuambia manifesto yao kubwa, Ruto must go. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Kalonzo augĩte president ndaigana gũkuruhania mũng'ethanĩro wa Kĩanĩra Erastus Ethekon ta mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC o ũndũ ũmwe na makamishona atandatũ na ũguo agacukĩra kũrĩ na wara wa mũrani-inĩ ũyũ ũkũ akiuga rũciũ nĩaharĩirie ndũmĩrĩri makĩria. Ihinda-inĩ o rĩu mũnini wa president Professor Kithure Kindiki arĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩaugĩte thirikari ndĩrĩ na mũbango o wothe wa gũcindana na kanitha maruta-inĩ ona mĩtaratara. There is no competition between the church and government. The church plays a complementary role to what the government does. Our objectives are the same. We applaud the Catholic Church because the Catholic Church is one of the churches, one of the denominations that has been in the forefront of supporting the objectives of the social development of our country. Kindiki athiĩte na mbere kuga thirikari nĩ ihotete gũthara bũrũri kumana na kũhatĩrĩka kĩwonjoria gũkũ ningĩ akiuga nyingĩ cia tabarĩra iria ciakwamire nĩ cietheirwo bajeti na nĩ ikwambĩrĩria mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ. Mambo ya mashindano ya siasa tungojee, tutamenyana siku ile ya campaign and we are not worried about anything. We are okay. Kwa sababu wale watu tunashindana nao, even them they had their time. So mimi nikiwa deputy president after 2 years and a half, mutaniuliza ni nini umetuletea hapa Meru County. Tukitaka kukata Nithi Bridge tuingie ndani iende straight to build a tunnel, we need about 50 to 60 billion. Yeah, billion shillings. Tukitaka kufanya dualing na diversion kidogo, we need about 15 billion. Ndio unaona rais imechukua muda ku implement. Sio kitu yenye unaamuka tu haraka na kufanya, it's very Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.